Pigieni makofi. Ciana cia Ruthu na ihenya onao mahũrĩre irũhĩ wega. Joseph ni baba wa Kibe. Pigieni makofi mazuri. Watoto wenye wamefika onao mahũrĩre irũhĩ wega. Sara, mpigieni makofi mazuri. Watoto pigieni makofi. Eko Joshua, muhũrĩre irũhĩ wega. Family, tuwapigie makofi mazuri. Rebecca, tumuhũrĩre irũhĩ wega. Ciana, tumuhũrĩre irũhĩ wega. Rĩu naniĩ family na ciana mahũrĩre irũhĩ wega. Ũguo nĩguo tũhana mũciĩ, na nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũmwe witũ ũtarĩ na ithuĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩa kĩwĩra, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ta family nĩ tondũ wa gĩtĩo na gũtwenda na mĩaka ĩrĩa aratũhete mũciari ũcio nĩgetha tũikare nake. Kanitha nĩ ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene kuma hĩndĩ ĩrĩa twahurũkirie maitũ witũ, tondũ baba nĩ athire kanitha-inĩ na atanoka kanitha-inĩ nĩ atwarĩirie ta ciana, na tũkĩigua tũtikwenda kũmũgiria gũtungata. Mwathani agocwo, tondũ atwĩrire ndarĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kũhikania, ihinda rĩrĩa atigĩtie nĩ rĩa gũtungatĩra Ngai, na ekwenda gwĩka ũguo e kanitha-inĩ. So kanitha wothe wa Bahati JPC nĩ mwĩkĩte wega, nĩ tondũ na inyuĩ mũtiagĩririe mũthee gũkorwo kũu, na nĩ mũnyitĩrĩire kĩoneki kĩu o nginya ihinda rĩu Ngai arahete baba. Ageni arĩa mokire tũhũrĩre andũ a kanitha wa JPC rũhĩ wega. Nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũmwe ũhana sister itũ, tondũ kwa mĩaka ta 5 ũguo nĩ akoretwo na baba hakuhĩ mũno, kũmũrora, kũmũrugĩra, kũmũtangĩra, ona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ tũrakoragwo tũtarĩ hakuhĩ tũgakora atĩ mũndũ gwĩtwo Wangarĩ rũgama, mũhũrĩre irũhĩ wega. Tũgakora atĩ ona rĩrĩa tũtararĩ hakuhĩ Wangarĩ nĩ arakoragwo atuĩkanĩtie na akanyitĩrĩra na akarora mũzee. Mĩario no ĩnyihe mũno thaa ici, no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wanyu na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mũzee tũkĩrerwo kuma tũrĩ anini tũtiũĩ history yake ya mũrimũ mũno, tondũ tũtiũĩ. Niĩ ndirikanaga rĩmwe ikoma rĩa mbere rĩa baba rĩarĩ 1996 nĩguo akomire thibitarĩ rĩa mbere, na ngwĩciria mũndũ ũrĩa wamũtwarire, tondũ atwarirwo unconscious, etagwo mwarimũ twamwĩtaga Wangire. Nĩ mahĩtanirie mũno Timotheo thutha ũcio nĩ tondũ wa gwĩkora akomete thibitarĩ, na rĩu atwĩraga kũu agĩire ndũgũ na mandagĩtarĩ na agĩcoka amokagĩria kĩa hinya kũhoya thaa 9 Mwathani akumio, tondũ nĩ mũĩ mũthee nĩ mũndũ wa mahoya githĩ, no rĩu nĩ tũgũtĩa Ngai. So tũtiũĩ history nene, no gwa kahinda kanini nĩ arakorirwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ mũno, agathiĩ agathondekwo, agacoka mũciĩ, agathondekwo agacoka mũciĩ, agathondekwo agacoka mũciĩ, until harĩa twamenyire ruo nĩ rwaingĩha mũno makĩria, na mũndũ gwĩtwo Sara nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno mena nyina Wachirũ, harĩa mamenyire ruo nĩ rwaingĩha mũno, na ũteithio wa Wangarĩ na ithe wa Mũthoni na mũndũ gwĩtwo Mzee Willy makĩmũtwara thibitarĩ na magĩetha alternative handũ ha outpatient, tũkĩmenya ũrĩa angĩthondekwo hakuhĩ na mandagĩtarĩ. So na agĩgĩthiĩ thibitarĩ mũthenya wa Sunday
ĩrĩa ĩngĩ yathirire, ũguo arakorirwo ekũu kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe tu, na ũrigitani ũtiganĩte, na tũkuga atĩ ithuĩ tũrĩ andũ maraharĩrĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩ ndathiĩ ndamuona gĩtanda-inĩ mũthenya ũcio nĩ ndainũkire na ndiathire mũciĩ, ndathire kanitha-inĩ na ngĩhoya Ngai, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, na ngĩhoya Ngai, na ũtukũ ũcio gũgĩũka gũkĩa, Ngai akĩnjarĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njĩra ĩrĩa aragĩrio nĩ Ngai nayo, Ngai akĩnjarĩria na ngĩthiĩ, mũtumia wakwa nĩwe nderire wa mbere, tondũ githĩ tiagĩkomete, ndainũka-rĩ, ndathiĩ mũciĩ ngĩmwĩra kĩoneki kĩrĩa ndonire, ngĩmenya ataũra ũru, no niĩ ngĩgĩtaũra wega karangũ, tondũ ndarotire Bishop Mwangi tũthiĩte Kenyatta, tukaheo bill, na ndageria gũkinyĩra madagĩtarĩ makĩnjĩra si tumekupatia bill, wekiria uende. Rĩu nyina Esi akĩhũra rũhĩ, akiuga atĩ mũthee nĩ ekũinũka, ngĩmenya nĩ egũkĩinũka. Na ndathi ngĩra Sarah, you remember, ngĩmũkora hau rũgongo ngĩmwĩra nĩ nyonire kĩrĩma kĩ handũ haraihu, ndiũĩ kana nĩ Peter nĩ ndakwĩrire, ngĩmwĩra nĩ nyonire kĩrĩma kĩ handũ haraihu kĩa white kĩnene mũno, kĩrigicĩirio wega nĩ candles ciakanaga kayero karĩa kakanaga kando. Rĩu kĩoneki-inĩ gĩakwa-rĩ, ngĩkena mũno ndĩ kĩoneki-inĩ, Mwangi Zakayo, ngĩadimaya kũrora kĩrĩma-rĩ, ngĩona guoko, kĩnuthu gĩa gĩoko gĩkĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩirĩria kĩrĩma-inĩ kĩndorete ũguo, gĩkĩirĩria kĩrĩma-inĩ-rĩ, ngĩkena Mwangi Bishop wakwa atĩ nĩ ndona Ngai. Mũtiũĩ kĩroto ũrĩa gĩbunjo, ngĩambĩrĩria gũkena atĩ nĩ ndona Ngai, ngĩcoka ngĩririkana atĩrĩrĩ, Beni Gĩthae, atĩ mũndũ angĩona Ngai ndangĩtũra muoyo, no nginya eke atĩa? Kĩoneki-inĩ ngĩringĩka, ndĩ kĩoneki-inĩ ngĩringĩka kĩoneki-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩanjũkiririe nĩ ũthiũ wa baba, ũthiũ tu, noguo ndonire, naguo ũgĩthiĩ ũthiũ ũcokete thutha ũguo ũkĩirĩria o karĩma-inĩ. Ndokĩra ngĩmenya nĩ ndaheo ũhoro, na ũhoro nĩ weka atĩa? Mwathani arogocwo. Ndathiĩ thibitarĩ, tũrathiaga kuo mũno na Sarah na Ruth na ciana citũ nĩ irutĩte wĩra wa gũthiĩ. He hĩndĩ Joshua athire, tondũ rĩu nĩ twagĩcenjanagia, Sarah agakinya tene na nĩ ũrutĩte wĩra mwega, mwĩna nyina Acirũ na Wangarĩ. Sarah nĩwe ũrakinyaga tene na ithuĩ aya angĩ rĩu mũndũ akabarabaria kahora, Reverend Jacob, tũgathiĩ ũguo kahora. Hĩndĩ ĩmwe Sarah akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra Joshua nĩ athiĩ, na athiĩ, baba Yesu ũguo augire, na ndiũĩ kana Joshua nĩ aiguire, akĩra Sarah, akiuga nĩ ndakena mũno nĩ Joshua gũka, na ũcio nĩwe ũkũnjohete. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Joshua yothe athiaga, akoraga either baba e toro, kana no hĩndĩ arĩa na nĩ akoma. Rĩu ithuĩ nĩ tũramũmagĩrĩria mũno, tũkamwĩra ndarĩ kũndũ egũthiĩ. No niĩ Yesu anjĩrire, hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩkia kũrota kĩroto kĩu ndathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, anjĩrire ndagũtigĩra Ngai, na ũtigwo na wega, na ũrore kanitha, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tũgwĩka ũguo, family, ciana citũ, twĩyũmĩrĩrie. Mũthee nĩ arĩkĩtie wĩra, nĩ aciarĩte njamba, agaciara andũ mena meciria mega, gatagatĩ-inĩ kanyu twĩ ahunjia, kwĩna aini, na o mũndũ na mĩhang'o yake. Ũrĩa baba arendete gũikarwo, twĩtĩkĩre gũikara ũguo, twĩtĩkĩre gũikara na wendo. Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ Sarah ndangĩhota kwaria gwa thaa ici, no nĩ ũrutĩte wĩra mwega, oro nawe Ngai akũrathime. Thank you. God bless you. Thank you. Tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Sorry Rev, tiga gũthiĩ mũno. Sorry, reke ndirikananie kaũndũ kangĩ ndaririkanio nĩ Sarah, atĩ nĩ tũraririkanire Bishop Mugambi, atĩ mũthenya ũrĩa baba aigĩrĩirwo moko, kwarĩ
mweri 16 wa kerĩ nĩguo aigĩrĩirwo moko akĩingĩrio ngathĩ-inĩ ya bishop, na no mũthenya oro ũcio wa 16 arahurũkire. So hakĩrĩ ona Ngai hau naho. Mwathani arogocwo. Thank you, God bless you. Thank you. Tukĩmũhũrĩra iru rwa gũikara thĩ. Asante. Rĩu ithuĩ tũkĩiguĩte ũguo tũtiakĩigua maũndũ mothe. Ndigwĩciria rĩu twĩna ũndũ ũngĩ tũgwĩka.